Gikuo kia mũmbunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno ni gitumurite mawoni ngũrani. Ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana ana kururumura maundu maingi maria makoretwo maritio tene magakorwo ni hindi mararurumurwo kwa ihinda riri. Tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo marĩtio oro ũndũ ũmwe na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ-inĩ ka mwena wa mũng'ethanĩro oro ũndũ ũmwe na arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ. Ngakwĩhoya ũtwarane hamwe na niĩ tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo ona makĩria, no tũtanambĩrĩria ngagĩthiĩ na mbere na gũkwĩhoya na njĩra ya mwanya gũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube ya Kĩmani wa Rĩathani nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩnene kũrĩ arĩa megũkorwo magĩtũnyitĩrĩra mahinda maya tũtigarĩtie oro hanini tu tũkorwo tũgĩkinyia arũmĩrĩri 1000. Johana Ng'eno akuire mũthenya wa Jumamothi mweri 28 wa ĩrĩ mwaka wa 2026 kũhetũkĩra mũtino wa ndege ũrĩa atũnganire naguo thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 15 cia hwaĩ-inĩ. Johana Ng'eno akoretwo mbunge kwa ihinda iraya gĩtũmi nĩ tondũ onanĩtie gũkorwo atĩ arĩ mũtongoria wĩkũranĩire na njĩra nene, kuona athurĩtwo kwa ihinda rĩa matĩna matatũ nĩ aikari a Emuru Adikil. Ũndũ ũyũ ũgatuonia na matitherũ nĩ mũmbunge ũrekũranĩire na njĩra ya mwanya. Kwa hivyo naibu wa rais ujue sisi tutalinda hii serikali kama vile mtu analinda bibi yake. Gĩkuo kĩa mũmbunge Johana Ng'eno kĩanĩrĩirwo nĩ mbunge ya gĩbũrũri kũhetũkĩra kamĩtĩ yayo kũrĩa kwambĩte gũtangathwo atĩ kwĩ ndege yagĩa na mũtino no thutha wa ihinda inini kamĩtĩ ĩno ĩkĩyumĩria na gũcoka gũtangatha atĩ ona mũmbunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno nĩ arĩkĩtie gũkorwo akuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Akenya oro ũndũ ũmwe na aikari a Emuru Adikil nĩ mathiĩte na mbere kũnyitanĩra na bũrũri wothe gũkorwo magĩcakaya gĩkuo kĩa Johana Ng'eno gĩtũmi nĩ tondũ nĩ athiĩte na mbere na kũgathĩrĩrio mũno makĩria. Aingĩ makiuga atĩ ararĩ mũtongoria wĩkũranĩire, mũtongoria mwendi andũ na mũndũ ũrendete gũkorwo akĩnyitanĩra na andũ na njĩra nene mũno. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkuo gĩkĩ kĩonekire mũthenya wa Jumamothi mweri 28, atongoria a ngathĩ ya igũrũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani kũhetũkĩra gĩkuo gĩkĩ, na aingĩ makoya mweke ũcio gũkorwo magĩũkanĩrĩra na ngũrani cia kĩũteti. Mũthenya wa Jumamothi, mũthenya ũrĩa Johana Ng'eno acemanirie na mũtino ũcio, nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua aranagĩria na mũingĩ taũni-inĩ ya Naikuru. No na gĩkuo kĩa Johana Ng'eno gĩtatangathĩtwo kũndũ kũngĩ o guothe, Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua akĩoya maikrofoni na agĩcoka akĩanĩrĩra gĩkuo gĩkĩ. Nafikiri asante Rũrĩ Nyahurũ, tumefurahi, tumepata habari ya kwamba mjumbe wa Emuru Adikil pale Kipsigis Johana Ng'eno ameaga dunia kwa ajali ya helikopta. Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũma okĩrĩrwo na njĩra nene oro ũndũ ũmwe agagĩkorwo agĩkĩrumwo na njĩra nene nĩ atongoria a ngathĩ ya igũrũ oro ũndũ ũmwe na mũingĩ makiuga atĩ magĩtetia kuga atĩ ona bamĩrĩ ya Johana Ng'eno ndĩakoretwo yakũrana ndeto ĩno, no nake Rigathĩ wa Gachagua akĩmĩtangatha Naikuru. Huwezi announce ama huwezi kuambia watu kifo kabla hatujajua ni nini imefanyika, hasa kwa familia. Mkumbuke ya kwamba hawa pia wako na familia, wako na watoto, na ilikuwa ni kitu ambayo tumeshangazwa sana tuliposikia the former deputy president akisema ya kwamba anatangaza. Hata kama ni nini unawezaje tangaza kitu kama hiyo kabla hatujajua ni nini imefanyika? Ya pili, leo tena ameenda kuzungumza mambo mengine ambayo kama kuna mtu ambaye ako close na mheshimiwa Johana Ng'eno, labda mimi ni mmoja yao, sababu I'm the brother in law na namjua yeye sana, tumefanya kazi pamoja. So nataka tu kutoa uonyo ama kuwaomba wa ndugu zetu, kuna njia mingi ya kutafuta kura, lakini kutafuta kura kwa kifo sidhani kama ni in peace, please. Usitulete hiyo tabia yako, umezoea tu kuropoka. Jana ulitangaza kifo cha Ng'eno, familia hawajejua, hakuna mtu tunajaribu kuanda upande mwingine, umepanda juu ya gari umetangaza kifo cha Ng'eno. Hiyo panganga, hiyo kierehere yako hiyo nilikuletea mashida yote uko nayo mpaka sasa hivi. Wewe ni shetani.
mathaini oro macio thutha wa Geoffrey Rigathi wa Gachagua gukorwo atangathite undu uyu ni acokire kuoya mweke ucio na kuria mwena wa uthuthuria thirikari-ini makorwo magithuthuria gikuo giki na njira ya naihenya kuona ati Johana Ng'eno arakoretwo akihura thirikari na arakoretwo akiri mwena-ini wa mung'ethaniro. We want to call for a very thorough investigation into the helicopter crash that has killed the Honorable Johana Ng'eno. Edwin Sifuna onake no athiete na mbere na gukorwo agiukirira mwena wa thirikari na kuga ati onake ndarigiriirwo muno gitumi ni tondu onake hari na undu akuranite na riri ni itua riria atuite kuhuthira uhuthiri wa ndege. Tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege, ndio kama kuna hasara kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Ihinda inini tu onake President William Ruto ni onekire akiandika mitambo-ini yake ya ukinyaniria na guthii na mbere na gukorwo agituma ndumiriri ciake cia macakaya kuri family ya Johana Ng'eno oro undu umwe na bururi uri wothe agithii na mbere na gutariria ati bururi ni worwo ni mundu wa bata, mundu mwendia andu oro undu umwe mundu urendete gukorwo akiruta wira na agakwendete bururi wake. Muthenya wa Kiumia abunge kuma bunge-ini ya gibururi hamwe na aria a Senate ni macemanirie kiharo-ini kinene kia JKIA kwamukira mwiri wa Johana Ng'eno oro hamwe na matigari ma mĩĩrĩ ĩngĩ 5 ĩrĩa yakorirwo makihuruka hamwe na Johana Ng'eno. Mwĩrĩ wa Johana Ng'eno wĩigĩtwo mocarĩ-inĩ nene ya Lee Funeral namo meharĩrĩria ma mathiko make magĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthaganio. Ngũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩrũmanĩrĩra na riboti ici ona makĩria na ndigĩrĩre nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe marĩa megũkorwo magĩkĩyumĩria oro nginya tũrĩtigĩrĩra naguo mwĩrĩ wa Johana Ng'eno nĩ warĩkia gũkorwo ũkĩhurũkio. Na niĩ Kĩmani wa Rĩathani ngagĩthiĩ na mbere na gũkwĩhoya oro rĩngĩ na njĩra ya mwanya ũkorwo ũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube ya Kĩmani wa Rĩathani nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩnene kũrĩ arĩa megũkorwo magĩtũnyitĩrĩra mahinda-inĩ maya tũrorete gũkinyia subscribers 1000.